akobithirie kana ni akorirwo kana mari arata hakuhi muno na muthenya umwe John ni mari na ngucanio na mutumia wake nyumba ici cia kuria United States hotel yaku mwiro ndramia ni wamenyo ria ndruga ni nyumba ina ngorofa ya thi na ya iguru koguo kuri iguru ni kukoragwo na kire gitagwo master bedroom na koguo muthenya umwe ni makorirwo makirehana iguru John ni makorirwo makirehana iguru muno rucini rumwe makihariria na koguo mundu gwitwo mutumia wa John ugikaine ta Rachel agikiamba agithie kuria bafu agithamba no na agithamba no maranegenania na muthuriwe na thutha wa gukorwo makinegenania uguo Rachel akirikia gwithamba nake mundu gwitwo John agikingira bafu ethambe na hindi ria ri bafu agithamba mundu gwitwo Rachel ni maiguire ngengere ya murango yarira na riu ukikuria mundu akorwo akiuma bafu kana wakorwo umite bafu ndikoragwo no gikirite nguo koguo ni ukiuga ati no tauro eyohete atumia uria makioga tauro nginya ha iguru na hindi ria akorirwo akigwa ngengere ni erirwo ni muthuri wake John kuruka hau kienda kana mundu gwitwo Rachel akirwo ni John kuruka hau kienda ukimenya no ucio uragiuka gutuhurira ngengere mathaini maya ma rucini na koguo ta mutugo kuria bũrũri-inĩ wa US o matire rukobe koguo mutumia ucio na ndekirire nguo ariona tauro yake ori umite bafu agikuruka haria kienda na agikora ni the neighbor uria gwitwo Peter na akora ni mundu gwitwo Peter akimurora akimwira he no wathakara muno mundu gwitwo Rachel no rikana akiaraniria nake uguo mundu gwitwo John akirio bafu na gwithamba arethamba Rachel agikimwira ni guogoragwo de muthaka mundu gwitwo Peter anyitete kimanjika kia muigana wa ciringi 100 mbeca cia Kenya iria akinyitete na guoko uguo na koguo na in fact kimwe kia andu aya kana kimwe gia gitumi kia andu aya eri mundu gwitwo John na Rachel kunegenania rucini manegenagia kana makondo makinegenania ni undu wa kiria tungikiuga ati ni mbeca maugite ati matiri na mbeca cia kuigana kana ni mari hana iguru ni undu wa kiria gwitwo finances magithina na mbere na kurania mbeca ikuma ko toria koguo cio no mutugo wa andu eri aria magikaraga hamwe ni megukara makiranagia ciuria we urekire undu muna andu na juria uyungi akamwira asha ndrenda gwiko ni undu no koguo hindi na mundu gwitwo Rachel ikorokire ikora Peter haria murango-ini ari na kimanjika kia muigana wa ciringi 100 Peter akimwira kaundu kahuthu akimwira mbeca ici ni ciringi 100 na no ituike cia kuguo kahinda ka ndeki imwe ungika njira ya gitio muno witikire kuruta tauro iyo yaku kana urute tauro yaku umirute ucoke umicokie ringi nigukiuga ati mundu gwitwo Peter ari na bata wa kuona njaga ya mwiritu uyu gwitwo Rachel na koguo Rachel ikirora iguru akiona muthuri wake bafu mario haha na mundu gwitwo Peter na Peter no neighbor yake na akiuga tukunegenanagia na muthuri wako ni undu wa mbeca na riu hahe mundu wa ndehera ciringi 100 na kiria renda ni nie ndute tauro yakwa one njaga yakwa acoke kana njoke ndimicokie mundu gwitwo Rachel iciria gwa kahinda ka ndeka imwe ndeka igiri uguo akiona ru tondu hatiri no ndungi no nguo arutire kana no tauro akorirwo akiahura tauro yake wega nake mundu gwitwo Peter agikiona njaga ya mutumia uyu na thutha wa kuona yake mundu gwitwo Rachel agicokia tauro yake na kidegero kia muigana wingi Peter agithie uyu akinegero mbeca ciake no ndukariganirwo ni arutire tauro yake na onania njaga yake thutha ucio hindi ria acokire gukorwo agikira nguo ciake mekuri iguru mundu gwitwo muthuri wake John ni amuririe no ucio uma haria murango-ini na no mukwaragia nake mundu gwitwo ti Rachel akira muthuri we John ndukamake ucio ni neighbor itu niwe gukite gutuona kana gukorereria rucini nake mundu gwitwo John akiuria mutumia wake mundu gwitwo Peter umha gwihokania kunegeire kimanjika gia ciringi 100 iria ndiramukombiretie ni amu au macokio muthi haya rucini rwega thaa imwe ihitukitie ndagika 18 tuingire ngatheti-ini na twambe tuikirie ni turacokereria Aya, riu tuko tukiingira ngatheti-ini citu cia muthenya umuthi na umuthi ndina ngatheti ya The Daily Nation no horo uria hetwo wari ngatheti-ini no ni horo wi kindu gigwitwo Ruto strike billion in US ati icera ria president
William Samoei Ruto kuria bũrũri-inĩ wa United States of America rĩtũcekana rĩrĩa heire bũrũri wa Kenya mabilioni ma mbeca. Mũigana wa mbeca iria irehetwo nĩ mũingĩ na makĩria gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũheanĩtwo mũigana wa ciringi bilioni 471 na ĩmwe na iria gũtanyĩtwo gwaka barabara ya mũigana wa kilomita 475 nĩyo ciũĩkaine ta Nairobi to Mombasa Expressway. In fact, kwerekanĩte atĩ rĩu gũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa barabara ĩno yarĩka gũkũhũthĩra makĩ kana gũkũhũthĩra mathaa mana nginyanagia matandatũ ũgĩakora wĩ kũrĩa mũciĩ wa mũnene wa Mombasa. Haya, ũhoro ũngĩ ũhetwo wari nĩ ũhoro wĩgiĩ What International Development Finance Corporation na makĩria kũrĩa mugĩte atĩ nĩmekũinvest 23.5 billion kana mũigana wa ciringi bilioni 23.5 na makĩria harĩ waki wa nyũmba cia raithi. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo nakĩo nĩkĩhetwo 4.7 billion na US to Kenya partnership to strengthen and modernize the National Police Service. Rũhonge rwa ũtungata wa maabitha a borithi rũkaheo kĩndũ gĩgwĩtwo mũigana wa ciringi milioni 917 na President Joe Biden was set to designate Kenya as a major NATO North Atlantic Territory Organization ally. Koguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ kũrũmia ndũgũ njega gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ na makĩria hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mbirarũ. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo wari ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na noguo ngwambĩrĩria naguo nĩ atĩ President William Ruto rĩu nĩ arĩkĩtie icera rĩake rĩa ndũkũ-inya kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States na nĩ icera rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie kana rĩrĩa rĩrehetwo hamwe kũrũmĩrĩra ndũgũ njega gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa United States ya mĩaka 60. Ndũgũ ĩno nĩ icũngĩrĩirie maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kĩrĩa ingiuga kana ingiuga atĩ nĩ maciaro mega na makĩria thikũ-inĩ ici 4 iria mũndũ gwĩtwo President William Ruto makoretwo makĩonana kũrĩa maranĩirie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo green energy, security, educational hamwe na governance. President William Ruto atuĩkĩte president kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũkorwo arĩ we ũhetwo kĩndũ gĩgwĩtwo state visit gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States na nĩ thutha wa president wa bũrũri wa Ghana John Kufuor mwaka wa 2008. Koguo mũndũ gwĩtwo President William Ruto akĩonekana mũndũ ũteithĩtio na agateithia bũrũri wa Kenya na njĩra nene. Nĩ kumana na ũhoro ũcio andũ matiganĩte makĩria mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ arĩ bũrũri wa Kenya na bũrũri wa United States nĩ gũcũngĩrĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Oho nĩ meranĩire njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na itoi iria tũngĩkiuga nĩ itoi cia Al-Shabaab. Ona makĩhũranaga na itoi, President William Ruto agatũgĩrio na njĩra nene nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Biden nĩ kũrekereria maabitha ngiri ĩmwe gũthiĩ kũrĩa bũrũri wa Haiti na ngwĩciria gũkinyĩria rĩu ngwĩhari na maabitha arĩa already makĩrekereirio na thikĩrĩria atĩ marekereirio gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti gũteithĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio na ũrĩa wonekanĩte rĩu gũkorwo ũgũmĩirwo nĩ itoi na thirikari ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa United States ĩkiuga atĩ rĩu ĩrĩ na bata mũno gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Gũkĩrĩ ũguo mũndũ gwĩtwo President Joe Biden nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ arĩ na mwĩhoko na bũrũri wa Kenya na makĩria ũthii wa na mbere, akiuga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩrĩrwo. Oho nĩ ugĩte atĩ kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca nĩ kĩheanĩtwo na kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ barabara ya Expressway nĩ yako nĩ barabara iria yumĩte kuma kũrĩa kana mũciĩ ũyũ witũ tũkĩrĩ mũnene wa Nairobi nginya kũrĩa mwena wa Mombasa Expressway ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhũthia mũthiĩre nĩ amu wona yarĩka ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ mathaa kana kuma haha gũthiĩ Mombasa mũndũ arĩgĩthiaga na mathaa 4 kana agĩthiĩte mũno mathaa 6 na makĩria barabara-inĩ ĩno. Oho nĩ mathiĩte rĩu na mbere na gũkĩonania bata wa ndũgũ njega gatagatĩ ka mabũrũri maya. Ririkana atĩ icera rĩrĩ ti hĩndĩ rĩambĩkĩtwo nĩ amu nĩ icera rĩrakoretwo rĩkĩharĩrĩrio, koguo nĩ kuga atĩ icera rĩrĩ ti rĩgeni na makĩria kuma kwĩ President William Samoei Ruto. Nĩ mandĩkanĩire ngirimiti ya maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na ũguo ndagũtarĩria ũhoro wĩgiĩ wonekanĩte kũheo na makĩria kipaumbele nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa nyũmba cia raithi na makĩria ũrĩa ũĩkaine ta affordable housing ũrĩa ũhũthĩrĩte kana ũrĩa ũheanĩtwo 23.5 billion Kenya shillings. Gĩthomo kana sekta ya gĩthomo ĩgakĩheo mũigana wa ciringi bilioni 4.7. President William Ruto rĩu atanyĩtwo gũcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa magĩcemanĩtie na atongoria matiganĩte nĩ amu na kũrĩa bũrũri-inĩ wa US no tuge atĩ nĩ hĩndĩ kambĩini icacĩte na njĩra nene nĩ amu na mũndũ gwĩtwo ti President
Joe Biden ari ikereka-ini ria gwetha giturwa kia president rigi o ikereka ria kirino na agikaga uguo akirira mungithaniri wake munene uria uwikaine ta Donald Trump. Oho kana Trump ni mundu uria tungikiuga ati niwe wathanaga mbere ya mundu gwitwo Joe Biden gukorwa kioya matamu ma wathani. Nona maya magithiaga na mbere agitaro kia Africa ni kimwe gia gitaro kiria tungikiuga ati ni gitaro kimurikitwo na njira nene ni mabururi maria tungiuga ni super power countries. Nekugate riu o bururi ni rageria gutigirira ati ni wenyitia o hari bururi uria ungiteithiriria na njira nene. Riu mabururi maria tungiuga ni super power wa mbere ukoragwo bururi wa United States of America. Bururi wa keri uria rumirire ni bururi wa kana ni bururi wa Korea China. Athikiriria riu gitaro kia Africa nikio kimurikitwo na njira nene ni amuru ni monete the next project iri ngioka riu goku bururi-ini na to bururi-ini kana Africa ni riu yukire gitaro-ini giki na koguo nikio kuona ma president aige makigeria njira ya gutigirira ati ni magucia o kamukwa mwena wa Korea bururi-ini wa China kana agikonegwire mierio ya president William Ruto ni aronekanire gukorwo muno akiside kana akegemea muno mabururi maria tungiuga ni western countries na in fact agatara ma president a Africa kamera ati mugienda wega kuria mugioya gobo cina raithi na gobo itekumugia ni mugia guku bururi-ini wa America kana mabururi maya ma western countries. Oho nake mundu uikaine ta president William Ruto ni wega twikare tukimenyaga ati mabururi maingi maria me Kenya mabururi maingi maria me gitaro kia Africa ari hamwe na bururi wa Kenya ni mabururi maria makuretwo na mathire manene muno. President Ruto ni ugite ati mabururi maya ma Africa magithie mwena wa west ni gukiuga ati ni mekuheo ngombo ni kambuni ya IMF kana ruhonge rwa IMF oro hamwe na World Bank gatagati ka mabururi maingi no na gukiri uguo ndukariganirwo ati mabururi maingi maria mari guku gitaro-ini kia Africa makoragwo mahetwo ngombo ni bururi wa China na koguo ino ni njira imwe ya gutigirira ati ni kwagia na ngurutano gatagati ga bururi wa China na bururi wa United States ni amu maya ni mo mabururi maria tungita the super power countries in the world. No na gukiri uguo gicunji kinene kia infrastructure gicunji kinene kia uthii wa nambere gicunji kinene kia ngombo kiumite kuria bururi-ini wa China ni amu bururi wa China wambiriirie gukombera mabururi ma Africa tene muno. Koguo ni kuga ati mari na miaka mingi ria matungiuga ati ni meyenjeire meri. Gucokie thutha hindi ria mundu gwitwo president Uhuru Kenyatta former president ari wathani-ini ni mundu onekanite gukorwo akimatitie ndugu njega gatagati ga bururi wa China na bururi wa Kenya. In fact nikio kuonire twaheo ngombo nyingi uguo na magitwakira barabara nyingi ni amu oni moikaine na kindu gigwitwo technology ya waki na maundu tamacio. No riu mundu gwitwo president William Ruto onekanite gukorwo akigucia kamuko gake kuria bururi-ini wa United States. Koguo maya ni mabururi meri na maria tungiuga ati riu ni bara kana ni guthimana gwa icoka kwambiriirie gatagati ga bururi wa China na gatagati ga bururi wa kiria tungikiuga ni bururi wa United States of America. Koguo ni undu tutanyite gukorwo tukikiona uria guguthie ni amu ona ma president matiganite agitaro giki kia Africa ni gukiri nange makoragwo mehocetie muno kuria mwena wa China na riu ange monekanite gukorwo makihocia kuku mwena wa white kana niguo mwena uria uikaine ta the West Africa kana west of the continent na kuria tugikiuga nikuo mabururi ma US na UK makoragwo. Koguo ni undu wonekanite gukorwo hetwo wari na riu uhoro uyu ugitanywo guthi na mbere na makiria ndugu njega ya gukongwira miaka 30 ya kumahindiria tugikiuga twigwatire wiyathi na makiria tukoretwo tugitirithania na bururi wa Korea United States. Tukimari uko tucoke guku bururi-ini na tugithiru na mbere ni ati ano horoge wonekanite kuheo wari haha ngatheti-ini ino ya The Standard ni uhoro wigie kiria tungikiuga ni mugomo wa arimu guku bururi-ini TSC na kuri America nite ati ruhonge rwa TSC gucuge muhera ti umagomete no ndi ni andu megwitwo arimu junior secondary teachers ni mahetwo mukana ni ruhonge rwa Teacher Service Commission TSC makirote ni megufutwo wira wona maga gucokereria mathukuru-ini makiria ma mathukuru 7357 ni monekanite gukorwo mahutitio kumanagia na undu ni amu matire maracokereria mihango-ini ya guthomithia arutwo na makiria kuria makoragwo ona gukiri uguo ruhonge rwa TSC rukaruta mukana wa kuga ati andu aria maratabania undu ni megukorwo magikiongo kana ni megukorwo magifutwo wira na gukuwa warimu magathi na mbere na gukinyiriria makiuga ati
gutigirira ni macokereria wira-ini wao ona makorwo makirihwo mbeca cia o ta uria mandikanire ni amu ona mbeca iria maramukira wa mbere ti mbeca cia kumaigana na riu githingithia gia kana githomo giki ni guthie na mbere ikionekana gukorwo gikiambatira o gwakia tukiuma riboti-ini iyo na makiria ni riboti ya TSC na ruhonge rwa JSS rikana ati makoretwo rumogometere gwa kahinda ka wiki igiri ndenda tuingire uhoro-ini wigie githurano ciake tungikiuga ati ni ciama kana ithurano cia kiama kia UDA nitanyite gukorwo githi na mbere kiumia giukite na makiria muthenya wa Friday andu aria tungiuga ni lawmakers kana athondekia watho kuma kuria mwena kana kuma kiama-ini kia UDA nimathite na mbere na kuga ati nimegetete wega ithurano-ini cia kiama giki kia United Democratic Alliance uthimani wa icoka ati undu mugeni na makiria kuria tuonete kana kana atongoria matiganite magithima na icoka mundu gutwo Ndindi Nyoro nake ndatigitwo na thutha na no gutiko nake nionekanite gukorwo mari na ngurani nene na mundu gutwo Deputy President Rigathi wa Gachagua na makiria ukirikana ati onake ni aretha giturwa kia munini kana munini wa muikariri giti wa kiama kia UDA mucii munene wa Kenya Nairobi mundu gwitwo ti governor wa county no Arthur Johnson Sakaja makinyithanira na mubunge wa kuri Embakasi ya Ithũĩro Embakasi West mundu gwitwo James Gakuya na wona gukirikana ati Gakuya na kindu tungiuga ni backup kana hinya uria akihetwo ni mundu gwitwo Deputy President na toguko na kuria mwena wa Narok mubunge wa Narok West no wikene ta Gabriel Tongoyo ni mathi na mbere na gukorwo magithanirie na governor Ntutu Patrick iteminire gukorwo no mekumenya no gukorwo ukioya wathani wa kiama kiu na makiria ithurano-ini cia kiama giki kia United Democratic Alliance ndikiririe no horo uhetwo wari riu ningi haha neti igoti-ini rirarekereirie mwikuiro umwe na uria uroragire mundurume ungi kumanagia na kiria tungikiuga ni njatukano na makiria cingui cia kimicii kuri Dithemba tariki 6 mwaka wa 2022 ni kwari na mundurume umwe uria waingirire nyumba-ini yake na gukora mutumia wake agikiugithio mbuni muthuri ungi na hau niho acokire kuhiukirwo na gucoka kuoya banga na kumutema nginyanagia kumuraga na uria wakuire akikiamukira urigitani na makiria kuna ati ni amukirite kana ni akoretwo agithecetwo kana agithewitwo banga wa hakuhi na ngingo gukiri uguo ni kwirikanite ati muthuri uyu na uria ni muthuri wa mutumia ni akoretwo hete mwanake uyu mukana na akamwira ndirenda gukuna hakuhi na mutumia wakwa witheme guikara hakuhi na mutumia wakwa no undu uyu ngionekana gukorwo cacite na njira nene kuringana na mucirithania wa county kana mucirithania wa igoti ria Kisumu High Court no ri ta George Roslyn Buni ni ataririe ati mundurume uyu arenda kuhua kahinda ka miaka 18 no na kuringana na mundu witwo jaji aramwirire ati we already nitungatite kahinda ka miaka 18 na kuma hindi ya twawikirie na koguo hatiri undu ungitanganja ni gukorwo ugukorwo ugikiinuka reke ngutaririe uhoro uyu na njira ithiranite gwa kahinda ka ndagika 3 ciukite mundu uyu no ri tahianitwo ritwa yake ari mutwarithia wa boda na ni kwirikanite ati jirani yake kana neighbor yake kana mundu ri maikaranaga nake ari mundu ri tungiuga ni Shamba Boy na koguo mundu wa boda kana mutwarithia wa boda ni akoretwo hete mwanake uyu ri tumwite Shamba Boy ni akoretwo muhete kiria tungiuga ni warnings itiganite cia kumwira ndukagerie ona hanini gukorwo ukikuhiriria mutumia wakwa gukiri uguo family ya mundu uyu wa boda ni akorirwo ikigia thina na koguo ni gukiuga ati mwana wake umwe ni akorirwo akirwara na makimutwara thibitari-ini uguo hau niho mundu ucio wa boda atwarire mutumia wake na mwana wake mundu uyu wa boda no ena family ni gukiuga ena mutumia na ciana igiri koguo ni mwana hindi ria mwana wake umwe arwarire amutwarire thibitari na endaga maikarage na mutumia wake thibitari-ini uguo no kwirikanite ati muthenya umwe mundu uyu wa boda ni umwe cuguri ciake agithie thibitari kurora mutumia wake na mwana wake amenye uria mahana na hindi ria athire kumenya uria mahana amakire muno ni amu akorire mwana wika na hindi ria agiririe kuwe kana agiririe gukorwo akiuririria mwana nyina wa mwana ehana niwe mutumia wake erirwo ni arwaru aria makire hau ni ati no kuma aumire igerie riake ria kumuhurira thimu yo ni ingiraga na hindi ria gwakinyire mathaa ma thinacara akiona ati thimu ici ni cingihire muno ni ciririe kuhunduka athie kuria mucii akirorekana mutumia
akiriko mutumia hindi o ire thimu ni amwirite thibitari ni ati athiete muciĩ gukorwo akirora mwana wake wa keri kona hariru na mwana uria ndakwira watigitwo muciĩ no mwe ikomete thibitari na koguo muthuri ni ugire thimu cianga ni cingiha muno na koguo agiciria ona makinya mathaa ma thinacara ainoke aone kana ni gukora mundu uria tugikiuga ni mutumia wake ona kana akiri muciĩ no gwakimako giake ni kwirikanite ati hindi ria aingirire nyumba-ini yake akorire mutumia wake akiugithio mbuna makiria magika ciiko cia urathoni na mundu uri kana mundu uri mewe tureta shamba boy no kiuga ati makomete hamwe gitanda-ini kiao kio hiki gitanda kiria matuire makomagira ni kumanagia na undu ucio mundu uri mewe ahiukirwo na gicoka akiria kiria tungikiuga ni banga na gutemanga mwana kioyo na makiria ona kuringana na jaji na makiria gitarithia rugire ati we ekire ugo kumanagia na kiria tungikiuga ati ni kurakara kana marakara undu uri gwacungiririe gikuo kia mundu uri mewe kukiri ugo no ni maraugikana kuringana nake ni araugire ati onagia gicunje kia Biblia ni kimwitikirite kana ni kiramwitikirite ukuroi koguo ni amu onawe korwo niwe mwiroreri wa Muthingi TV na makiria we muthuri ukinya gwaku nyumba ukore mutumia waku araugithio mbuna muthuri ungika atia twambe tuikirie tugicokereria turacokereria na ngeni yakwa tukorwo tukimurika maundu matiganite na makiria horo wigie uge wa mbeu njithi na makiria aria makiri itongoreni na aria maragietha ituro ici cia utongoria guko ni kwa Muthingi TV ni turacokereria.